agocwo mwathani agocwo ringi kanitha nitugukenera Ngai ni tondu wa muthenya ungi mwega tuhete twiguku nigetha tuge ni agiriire tumunengere mabataro maitu na tumugoce na nitukwambiriria githomo gitu kia umuthi na kuinira Ngai rwimbo rwa ni ukundongoria mwathani na studio ni megutwikirira No Jehova akira Samueli atiri tiga kumufara githithi kana kiuga kia uria araihite ni undu nindimuregete nigukorwo Jehova ndonaga ta uria mundu wa gukuthi onaga mundu wa gukuthi afaraga uria mundu atarie akionwo na maitho no riri Jehova afaraga ngoro thiini mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nituoka mbere ya giti giaku kia unene nigetha tuthathaia ritwa riaku na tuge uria wi mwega ni wega ni tondu wa gutugomania twi ciana ciaku ugatuhe rutha tugwite baba ona mehia maitu mari maingi na matumite na magatuthie mbere mwathani ugatuiguira tha na ugatutua ciana ciaku tuoka tukiuga atiriri nitukwenda gutongorio niwe nitukwenda kunyitwo guoko niwe nitukwenda maundu maitu mothe makorwo mari mubango-ini waku tukiambiriria githomo gitu gia Gikuyu twahoya wega waku korwo hamwe na ithwe mabataro maria mothe tungiuga tukurehere mwathani twahoya tuthikiririe na tha twauga atiriri Jehova Ngai tukiruta
magogona maitu mwathani twahoya metikirike niwe maria mothe tugukuria tunyihite ni tondu twindungata ciaku ni wega ni tondu ni ukwambaniriria na ithwe ni ugutuhe gitagati kiega ona kirikiro tondu ni twehoka macio thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Murio na ria Roho Mutheru. Amen. Tukwira praise and worship matutongorie na kigosho nyimbo 4 kana 3 nigetha tuingire worship. Mwathani agosho kanitha Githiri ucio ngi high five umwire ni hinda ria kugosha. No mugeithio kenete mugeithie high five umwire ni hinda ria kugosha. Coke hurire Ngai kawe kego guo. Thari. Kego kinyokia opaola. Tengine omatine na nitoine katina. Kauroke na mwanani. Come
turathie moko maitå rå cinä rwa umuthi no thiä na mbere ya Ngai ũmwĩre nĩ ma nĩ agĩrĩire tũthiĩ na mbere Mwathani ngatho tũragũcokeria rũcinĩ rwa umuthi nĩ wega nĩ mahinda na mathaa mau watũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova nĩ gũkorwo ti kwagĩrĩra twagĩrĩire mũno na gwata gũthinga mũno no nĩ tha na kwenda gwaku gatũrũme ka ũthingu tũranyiha nyarĩrĩ ciaku rũcinĩ rwa umuthi tukiuga wambarare Jehova Ngai nĩ gũkorwo kuma rĩrĩa tũrarĩ mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ Jehova Ngai nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ na ũgagũtũthara maũndũ-inĩ maingĩ Mwathani tuĩka wa kwambarara gatũrũme ka ũthingu tuĩka wa gũtũgĩrio gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru wĩ Jehova Ngai tũtirakũhoya ng'aragu ĩno ĩtuĩke ya gũthira Jehova Ngai tũrakũhoya mbura thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ Jehova Ngai tuĩka wa kwĩonania gatũrũme ka ũthingu wĩ Jehova Ngai tũhe mbura no tũhe ya kĩmera Jehova nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru nĩ gũkorwo nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai wĩ tũretia thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ Jehova tuĩka wa gũtũhe thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ gatũrũme ka ũthingu na nĩgetha bũrũri witũ Jehova Ngai ũthiĩ na mbere na ũgĩe thayũ Jehova Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru turoka kwagĩrĩire Jehova Ngai nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra thĩinĩ wa mĩtino ya barabara gatũrũme ka ũthingu tũraigua o mũthenya andũ nĩ marathiĩ na makaga gũcoka Jehova no ithuĩ nĩ ũtharĩte ũmwe wa citũ Jehova ririkana mũtumia mũthuri mwanake ona mũirĩtu Jehova Ngai ũrĩingĩria magũrũ make nyũmba ĩno gatũrũme ka ũthingu ariuma gũkũ e mũrathime Jehova akiuma gũkũ e mũhonu Jehova nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru na Ngai wega Jehova Ngai tũranyerekea magũrũ-inĩ maku Jehova Ngai tũkiuga tũnyihe Jehova Ngai na ũtuĩke wa kwambarara Jehova nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru amũkĩra Jehova ngumo na ũgooci-inĩ ciaku Jehova wĩ wa ma Ngai wĩ wa ma we
ngai wa ma we ngai wa ma mwathani ni tondu ni tukuonete we ngai wa ma mwathani ni tondu ni ukoretwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai niwe turambararia na tugagutia Ngai wa kĩgongona ni tondu ni tuonete wĩhokeku waku Ngai ni tuonete ũthingu waku mwathani ni tukuonete na njĩra nyingĩ Jehova Ngai nĩkĩo turauga we wa ma mwathani hamukira ngumo na ũgooci na gĩtĩo na riri nĩ ciaku Ngai we ũgirĩtie Ngai wa matu-inĩ tũkomete arĩa makomete Ngai gatũrũme ka ũthingu tukimenyaga Ngai wa matu-inĩ tikũihũra kũihũrĩte mũcare tũkaga gwa kũigua Ngai gatũrũme ka ũthingu ĩndĩ nĩ tondũ wa ũthingu waku mwathani na gũkorwo ũrĩ wa ma gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩkĩo tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ mwathani thengio nĩ gũtwarahũra Ngai gatũrũme ka ũthingu rũcinĩ rũrũ nĩ tũragũtĩa na tũkauga we Ngai we Ngai we Ngai nĩma mwathani nĩ ũtuĩkĩte mũthingu na mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe tũragũtĩa Ngai na tũgakwĩnyihĩria nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe tũrauga we Ngai mũnene we Ngai ũtũũraga we Ngai ũiguaga we Ngai ũtwĩciragia meciria ma thayũ nĩkĩo nĩ twacokia ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wendo waku Ngai thengio mwathani nĩ tondũ Jehova Ngai harĩa ũtũrutĩte na harĩa tũkinyĩtie Ngai nĩ tũrauga nĩ Ebeneza gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ tiga nĩ ũndũ tũreregereire bũrũri wa arĩa me muoyo mwathani nĩ tũngĩũrĩtwo nĩ hinya mwathani nĩ tondũ wa marĩa tũhĩtũkĩire wiki ĩyo nĩ tũngĩũrĩtwo nĩ thayũ nĩ tondũ wa marĩa tuonete na maitho maitũ Ngai nĩ tũngĩũrĩtwo mwathani ona nĩ kwaga ciugo cia kwaria nĩ tondũ wa marĩa mwathani tũhĩtũkĩire ĩndĩ Jehova Ngai nĩ ũtũmĩte tũtuĩke a gũtorania nĩkĩo tuoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkwĩra nĩ wega Ngai nĩ wega mwathani nĩ wega Jehova nĩ wega Ngai o rĩngĩ mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani tuoka kwĩra mehia maitũ Ngai marĩa mangĩgiria Jehova Ngai ũtũrane na ithuĩ mwathani marĩa mangĩgiria Jehova Ngai ũtũrathime marĩa mangĩgiria Jehova Ngai ũtũthikĩrĩrie marĩa mangĩgiria Jehova Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ marĩa mangĩgiria Jehova Ngai ũkĩna nĩgetha ũikarĩrage ithenya rĩaku Ngai nĩ twahera mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tũramenya tũrĩhia maitho-inĩ maku nĩ tondũ mwathani watũcũthĩrĩria nĩ ũrarigwo kana no ithuĩ warehire thĩ na ũgĩtũmba na ũgĩtũtigithũkania na mehia mwathani nĩ twahera Jehova gatũrũme ka ũthingu twahoya kweherwo nĩ wa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ twahoya gũtherio nĩ wa mwathani nĩ tondũ ũrauga atĩrĩrĩ Ngai ona mehia maitũ mangĩkorwo marĩ matune Ngai nĩ ũgũtwahera na nĩ ũgũtũtheria wa mũthingu rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani twahoya gũtherio nĩ wa Ngai harũrũka mwathani na nĩgetha Jehova Ngai ũke na nĩgetha ũtuonekanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi thengio Jehova Ngai nĩ tondũ wa ndungata ciaku iria ikomete gĩtanda-inĩ ciĩ ndwaru Ngai thengio mwathani nĩ tondũ wa arĩa Jehova Ngai mataramenya kana nĩ gũkĩire Ngai macũthĩrĩria mwathani Jehova Ngai matiramenya thikũ na mathaa mwathani nĩ tondũ wa arĩa maraigua ruo mĩĩrĩ-inĩ yao Jehova gatũrũme ka ũthingu nĩ tũrenda gwĩtĩkia ũndũ ũmwe mwathani ta kanitha waku Ngai atĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi Jehova Ngai ũrahũrirwo mĩtũnda nĩ tondũ wa kũrwara gwitũ Ngai nĩ tondũ wa acio marwarĩte nĩ tondũ wa acio mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ tondũ wa acio magĩte thayũ Jehova Ngai kũhĩtũkĩra mĩtũnda yaku mwathani twahoya ũhonia thĩinĩ wa andũ aitũ Ngai twahoya ũhonia thĩinĩ wa arĩa makomete thibitarĩ mwathani harĩa tũĩ mwathani na marĩtwa na arĩa tũtoĩ Ngai makinyĩrie ũhonia waku Jehova Ngai makinyĩrie mwathani kwarahũka kwao Ngai harĩa kiugo kĩmwe mwathani na nĩ makũhona ũraugire nĩwe wĩna spare parts cia ndungata ciaku mwathani kũrĩa tũtihĩtio mwathani nĩ gũgũtũha Ngai kũrĩa mwathani Jehova Ngai tunangĩkĩte nĩwe ũgũtũcokania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twetie ũhonia waku mathibitarĩ-inĩ maitũ twetie ũhonia waku kũrĩ arĩa me mĩciĩ mwathani twetie ũhonia waku Jehova Ngai kũrĩ arĩa ona marĩ cukuru ciana citũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi
Baba nituramenya ati we ni wewe inumuraga ngoro cia andu aria cinamete Mwathani. Ni kuri ngoro cinamete ni tondu wa andu ao kurwara Mwathani. Ni kuri ngoro cinamete Mwathani ni tondu wa kwaga Ngai wa matu-ini mbeca cia kuriha thibitari Ngai. No ni turenda gwitikia undu umwe ta kanitha Mwathani. Gutiri undu ukuremaga Ngai mutura muoyo. Gutiri undu urikiriga maitho-ini maku. Hetikira kuririkana ngoro icio Mwathani. Wewe na ituge cia gutira ngoro cia andu aku Ngai. Ndukareke ngoro ici ciname Mwathani. Ndukareke ngoro ici ciage thayo. Ndukareke ngoro ici Mwathani cikinya mwisho. Ni tondu we na kiugo kia mwisho Mwathani. Woi Ngai we uturaga tene na tene. Wewe iguaga maithori ma andu aku riria marakurĩrĩra Mwathani. Ugoka na ukamagiria ndungata iria ciĩna maithori rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũkanigetha ũgirie ndungata iria irakurĩrĩra na mahatarĩ nganja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani we mwega na we mwĩhokeku mahinda-inĩ me mothe. Tũngĩkũiganania na Mwathani na we ndũigananagio. Tũngĩkũhanania na Mwathani na gũtirĩ tũngĩkũhanania nakĩo. No tũrutire igongona rĩa ngoro citũ mbere-inĩ yaku. Tũkũnengere na tũthathaiye rĩĩtwa rĩaku na tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ tondũ mawĩko maku nĩ manene Ngai. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa bamĩrĩ citũ Ngai. Iria Mwathani watũheire Ngai. Iria Mwathani waugire bamĩrĩ nĩ kĩero wa Mwathani. Turenda gũgũtĩa Ngai wa kĩgongona. Nĩ tondũ Mwathani bamĩrĩ citũ Mwathani ingĩ nĩ ikinyĩte mũico Ngai. Ingĩ Mwathani nĩ irarĩra nĩ tondũ wa ciana ciao. Angĩ nĩ mararĩra nĩ tondũ wa atumia ao. Angĩ nĩ mararĩra nĩ tondũ wa athuri ao. Ngai wa matu-inĩ githĩ tiwe warehire Ngai wa matu-inĩ bamĩrĩ. Jehova Ngai na rĩu hatirĩ ũndũ kĩriga maitho-inĩ maku. Twakũhoya ũnyitĩrĩre bamĩrĩ citũ. Ririkana ciana citũ na njĩra ya magegania. Nĩ twaregana na ũnyui wa njohi. Twaregana na ũnyui wa bangi. Twaregana na ũnyui wa ndawa cia kũrebia. Igũrũ rĩa ciana citũ Mwathani iria irathoma Ngai. Iria irekĩtie Ngai. Ona iria irĩ makorenjeci Jehova. Ona angĩ Mwathani mena mĩciĩ. No mĩciĩ nĩ ĩraharagana nĩ tondũ wa maũndũ maya. Jehova Ngai ĩtĩkĩra gũtũninĩra. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha Ngai. Ciana imwe Mwathani ciarereirwo kĩgongona-inĩ gĩaku. No ũrauga kĩrĩa gĩothe kĩrereirwo kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtikora. Ngai wa matu-inĩ twĩna wĩtĩkio ciana citũ itikora. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ we Ngai ũcokanagĩrĩria. We Ngai ũcenjagĩria ciana marĩĩtwa. We Ngai ũcenjagĩria bamĩrĩ marĩĩtwa. Mwathani ũkana nĩgetha ũtũcenjerie marĩĩtwa. Nĩ twĩtĩtwo marĩĩtwa maingĩ Mwathani. Ciana citũ nĩ ibatithĩtio marĩĩtwa maingĩ Ngai. No nĩ tũrahoya ũndũ ũmwe ta kanitha waku Ngai. Ũkũcenjerie ciana citũ marĩĩtwa. Ũkũcenjerie bamĩrĩ citũ marĩĩtwa. We Ngai wa matu-inĩ ugaga ndũiguaga thithi Ngai. Ũkagũcenjeria ndungata ciaku marĩĩtwa. Ngai wa matu-inĩ twĩna wĩra nĩ ũcenjagia. Wanacenjeria ndungata ciaku Mwathani. Ũgaciĩta marĩĩtwa ma irathimo. Twahoya Ngai wa matu-inĩ bamĩrĩ citũ itigatuĩke cia kuonanagĩrĩrio. Itigatuĩke Mwathani cia kwaga kĩndũ gĩa kũrĩo Ngai. We ũtũũraga tene na tene ũheaga andũ aku irio Mwathani. Na ũkamatũũria muoyo Ngai gatũrũme ka ũthingu. Mahinda maya kũrĩ na ng'aragu nĩrĩa Ngai gatũrũme ka ũthingu. Ũkana nĩgetha Jehova Ngai ũrehere ndungata ciaku gĩa kũrĩa Ngai. Twahoya Ngai wa matu-inĩ ũtũhe mbura Ngai. Twahoya Mwathani ũtũhe mbura thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya Ngai mũtũũra muoyo ũtũhe mbura Ngai ho rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Tũgũkayagĩra ũrĩ matu-inĩ na ũgatũigua Ngai. Na nĩguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa maandĩko maku Mwathani atĩ ugĩte twagũkaĩra nĩ ũgatũigua Ngai. Na nĩ ũgatũhingĩria na nĩ ũkahonia bũrũri witũ Mwathani.
mwathani nĩ twahera mehia maitũ mwathani ta kanitha Ngai turerie mbura mwathani na nĩgetha andũ aku matige gũkua Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega nĩ bũrũri witũ mwathani Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ bũrũri witũ nĩ ũĩ na rĩĩtwa rĩaguo Ngai nĩwe watũmire tũciarĩrwo bũrũri wa Kenya nĩgetha tũũrĩragĩre na mwathani nĩgetha mwathani tũgetanaga na igũrũ nĩ tondũ wa bũrũri witũ twahoya ũndũ ũmwe tu Ngai hokana nĩgetha ũcerere bũrũri witũ Ngai ũkorwo ũcũthĩrĩrie na ritho rĩa tha mwathani twaririkana president witũ mwathani na thirikari yake hoka Ngai wa matu-inĩ na nĩgetha maũndũ mothe mwathani magĩrĩre we Ngai wa matu-inĩ githĩ tu ũratũheire mũtongoria ona rĩu nĩwe tũretana nĩgetha ũmũhe ũhoti wa gũtũtongoria tũtingĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra nĩ wega harĩa tũkinyĩte mwathani nĩ tũrauga nĩ wĩ Ebeneza marĩa mothe tũgereire mwathani nĩ tũrauga wĩ Ebeneza haha tũkinyĩte Ngai tiho twathiaga na tiho twakinyaga nĩ tũramenya nĩ ũratũtwara mbere nĩ tondũ wa hinya waku twakũhoya nĩ tondũ wa bũrũri witũ mwathani nĩ ũrĩũkaga na ũgatũigua nĩ tondũ ũratũria atĩ Ngai wa matu-inĩ nĩ mangĩrũgama ithenya rĩa bũrũri witũ na nĩgetha ũtuĩke wa kũũhonia Ngai twarũgama ithenya rĩu mwathani na nĩgetha Jehova Ngai wonekane na thamake mwathani na warie kiugo kĩmwe na bũrũri witũ nĩ ũkũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega mwathani tondũ wa kanitha witũ mwathani Jehova Ngai kũrĩa guothe ũragocwo na ũkambarario kũrĩa guothe ũrainamĩrĩrwo na ũkahoywo Jehova Ngai ĩtĩkĩra kũigua mahoya maitũ Ngai ĩtĩkĩra kũrathima kanitha witũ mwathani Jehova Ngai we ũtũũraga tene na tene ona makĩria tungatĩri aitũ Jehova Ngai na makĩria ririkane mũtungatĩri witũ Deborah Gĩkeno Jehova Ngai hamwe na bamĩrĩ yake na ciana ciake nĩ wĩra mũritũ arutaga Ngai wa kũrũgamĩrĩra parish ĩno itũ ya Sociani twamweteria hinya mwerũ Ngai twamweteria hinya mwathani atĩ ndũkanareke anoge Ngai na rĩrĩa akorwo nĩ hinya mwathani ũkamũnyita guoko na rĩrĩa mwathani njĩraga atendera Jehova Ngai ndũkanareke atenderũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thengio Ngai nĩ tondũ ona wa athuri a kanitha mwathani arĩa marũgamĩte Ngai ukamahe ng'ondu cia gũtongoria Jehova Ngai twamahoera beba yaku Ngai twamahoera thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ mũndũ wa thĩ Ngai Jehova Ngai nĩ wĩra mũritũ marutaga rĩrĩa ithuĩ Ngai wa matu-inĩ rĩngĩ twainũka Jehova Ngai tũmatigaga gũkũ mwathani makĩruta wĩra waku twameteria hinya mwathani twameteria anointing ĩngĩ Jehova Ngai twameteria Ngai wa matu-inĩ hinya matikana noge Ngai Jehova Ngai rĩrĩa mwathani morwo nĩ hinya ũkamaheaga hinya nĩ tondũ we nĩwe wamathurire ũkamaheaga hinya Jehova Ngai ririkana mĩciĩ yao mwathani rĩrĩa matarĩ thĩinĩ wa mĩciĩ yao Ngai ũkarũgamaga na mĩciĩ yao na ũkarutaga wĩra thĩinĩ wa mĩciĩ yao na nĩgetha matikana kinye handũ merire ũtungata ũyũ Jehova Ngai thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao ririkana ciana ciao Jehova Ngai nĩ tondũ Ngai wa matu-inĩ ugĩte atĩ arĩa makaruta wĩra waku onawe nĩ ũkaruta wao Jehova Ngai thengio mwathani nĩ tondũ wa shirika kanitha witũ Ngai Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ ũmoĩ Ngai twamahoera kĩrathimo gĩaku Ngai kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha mwathani ũmaririkana mwathani no meke wega rĩrĩa tirikaku mwathani mainamĩrĩra gũkũhoya na gũgwĩta ĩtĩkagĩra kũmaigua Jehova gatũrũme ka ũthingu no kamacokeria mahoya mao nĩ tondũ wĩ Ngai rĩrĩa Jehova Ngai ngoro ciao ciainama ũgetĩkĩra Jehova Ngai kũmaririkana no ũgetĩkĩra mwathani Jehova Ngai kũinamũra ngoro ciao thengio Jehova Ngai nĩ tondũ ũrĩa mokaga kanitha
makanitha mwathani tigwo mainũkaga rathima mĩciĩ yao Jehova Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai mũigua tha nĩ twakũhoya mwathani nĩ tondũ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai tũkĩririkana Jehova Ngai ũrĩa ũgũtũhe kiugo gĩaku twamũhoera anointing ĩngĩ Ngai mwatũrũme ka ũthingu akĩrũgama Ngai wa matu-inĩ mbere ya kanitha waku Ngai twamwĩtĩria hinya ũrĩa umaga na kũu waku igũrũ mwathani twamwĩtĩria Jehova Ngai mwathani atĩ hinya ũrĩa Jehova Ngai akwaria naguo atĩ mwathani Jehova Ngai nĩ ũkũmũnyita nĩ ũkũmũhe ciugo iria gũtũhe na iria gũtũrĩithia nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twaregana na maroho mothe marĩa mokaga makahũrana na kiugo gĩaku marĩa mokaga magekĩra mũndũ guoya marĩa mokaga magatũma mũndũ ainaine marĩa mokaga mwathani magatharia kiugo kĩrĩa kũharĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twamũkaba na thakame yaku Ngai twamũhaka rũũri rwa mũtharaba mwathani twauga ngoma ndangĩmuona mwathani mahinda marĩa kũrũgama thĩinĩ wa ndungata ciaku twauga ũyũ nĩ mũrathime waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ service ĩno twamĩneana na kũrĩ we na nĩgetha ũtuĩke kĩambĩrĩria gatagatĩ ona kĩrĩkĩro mwathani na maũndũ mothe tũgwĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai makũgocithie na magĩe na mũtararĩko mwega ũgũkinyĩra ũrĩa kũu igũrũ Jehova Ngai nawe ũtuĩke wa gũtũrathima Jehova mũtũũra muoyo na nĩ wega-inĩ waku na mũgũcio Jesũ twaheana twacokia ngatho wega ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ũtũrĩka gũkũ igũrũ tũmũthĩ icio cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen nĩ wega gĩkundi kĩa praise and worship nĩ ũndũ wa gũtwarithia wega tũgũcoka kũingĩra kĩbindi-inĩ kĩngĩ kĩa ũini na tũtanambĩrĩria nĩ tũkũhe Christian education kanya matwĩre ũrĩa marenda tũigue karibu Christian education Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Hamarĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Kamau na nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ndarũgama haha on behalf of Christian Education, gĩkundi gĩa Christian Education, na ndĩrenda kũmũmenyithia mission itũ ya Christian Education. Mission ya Christian Education nĩ gũkorwo na society ĩna ciana na andũ agima metigĩrĩte Ngai na marahota kũ-uphold Christian values cia wendo na ũigĩrĩrĩku na gĩtĩo. Na nĩ ũndũ wa ũguo Christian Education nĩ tũheaga teenagers aitũ na form 4 leavers and class 8 leavers nĩ tũkoragwo na seminars cia kũmakindĩra na kũma-educate tondũ ici nĩcio rũciũ rwitũ rwa kanitha rũdipendaga na teenagers aitũ na ciana citũ ona rwa bũrũri na nĩkĩo nĩ tuonaga nĩ kwagĩrĩire nĩetha tũkamahe ndeto makũre metigĩrĩte Ngai makũre marĩ andũ mena ũigĩrĩrĩku ona kinya kũrĩa marĩthiĩ kinya responsibility iria magatuĩka kũheo makarutaga na ũigĩrĩrĩku ũcio na nĩ ũndũ ũcio Christian Education sometimes nĩ tũrehaga resource people a kũmarĩria. Last year nĩ twarehire ũmwe na agĩtũhe ndeto njega mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ parenting na ngwĩciria he maũndũ twakuire. We had our take home ĩrĩa twathire nayo na kinya ona mwaka ũyũ nĩ tũrenda look forward kũrehe andũ acio agũtwarĩria ona ithuĩ andũ agima tondũ matukũ marĩa tũraikara mena maũndũ maritũ na rĩngĩ ngoro citũ nĩ cinamaga economy biacara na rĩngĩ tũngĩtuĩka kwarĩrio tũgatuĩka andũ encouraged. Nĩ ũndũ wa ũguo Christian Education nĩ ramũria na gĩtĩo mũthenya witũ nĩ wa Sunday tũranjĩrĩria wiki itũ rũciũ mweri 27 ĩgatuĩka launched gũkũ kanitha-inĩ 6 p.m. na climax nĩ Sunday. Ona harĩ ũguo no tũheaga ciana citũ success cards
na tukamahe geometrical sets a class 8 hindi ria matuika gwika igeranio nietha tukama uplift na wira uria Ngai anjiriirie thiini wao kuma mari o nini uguo ni tumasupportaga na njira iyo ona no tucokaga tukama appreciate na beginning ya mweri uyu ni twama appreciate haha othe ona aria mekite remarkably well ni twama appreciate na Ngai agagituika wa gukirathimo no twikaga maundu ma charity kana ciiko cia tha ringi ni twikaga andu a visit orphans kana homes for the aged na maundu maya mothe ni mabataraga resources tondu no tukirihaga sesi ya parish na nikio turoka kuri inyue tondu indo citu ciumaga kuri inyue members ciumaga thiini wa kanitha uyu uguo ni turoka kuri inyue tukimuria muthenya wa Sunday mugatuika gutunyitirira mugatuika gutu support kuri aria metitwo mena message mari ageni na we appreciate inyuothe mugakorwo muri ageni aitu muthenya wa Sunday nietha tuhote guthie na mbere na maundu maria tubangite ni tubangite maundu maingi kinya maku-educate the congregants on mental issues tondu ni ona ithu andu agima ni turagerera maundu maritu na ni undu woguo no tubatare encouragement na maundu macio mothe ni marakibatara mbeca uguo nikio turoka mbere yanyu tukimwihoya mutu support na ni turamuhoera Ngai atuike akurathima maundu maria mwikaga biashara cianyu nietha mugatuika guturehera indo cianyu Sunday aya Ngai amurathime ni undu wa guthikiriria asante Nwega muno Christian education ndaigwata maheanaga irathi ciao kuri ciana citu the youth the teens and the Sunday school no na ithu turi aciari tukoragwo turi arutani na turutanaga na miikarire yitu na uria twikaga hindi ria Paulo andikagira Timotheo wa mwirire atiriri ona guikaire uguo guikaire no nginya utungate Ngai tondu uguo niguo witiirwo riu na ithuire turandika marua muturire uria turatura ciana citu igatwirorera hindi ria gwatwikite economy ni yathukire baba witu na mami witu mekire atia are we writing a letter that can be read legible for our children supporting Christian education na nigetha tukorwo na rucio rwitu jigwa ruru rutari njao ni ruhukaga so ne to support Christian education na nigetha tukorwo njao citu ikireithio na ikiheo iria kuringana na uria kwagiriire nitugucoka kuigwa tukiinirwo na mwini witu wa mbere ni Grace Mweni karibu Bwana asifiwe. Wote ni agosho. Kwa marito ni Grace Mwangi, Kristo mwokozi wa maisha yangu. Hebu munisalamie. Nataka kuimba wimbo inasema utare irathimo ciaku mwaka mugima uri urathirire one mawiko ma Ngai. Karibuni tubarikiwe. Tare irathimo kemwe gwa kemwe tare irathimo ciaku Tumenyerera
mukonogi mweru nena siakai nagotikanya tigane na tusiakai siakai tukinyeire mipango itwekaiganira tuone mawiko mangai. Bwana asifiwe. Horera imwe ni rohe mugi subscribe YouTube ya Mweni ni mukaigwa ni mukamenya kufuaru gikuyu kia Mweni no arauga netha cia Ngai itukinyeire mibango itu ikaiganira uguo turatara irathimo citu kimwe gwa kimwe. So Mweni ni wega ni guturirikania ona Ibrahimu erirwo acitare itiguo na Mweni ndaturirikania tucitare. Asanti sana. Tugucoka kuigwa Jabi agitwinira. Karibu. Murega kanitha nini ndeto Jabi de mwero nyumete kanitha wa P.C.E.A St Stephen Githunguri kaga ndicirikanagia na inywe niguo ndimuinire Mwathani agoco.
Jabi nĩ gũtũririkania that in everything tũgacokeria Ngai ngatho ona kwarĩte o ũguo Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩ tũgũcoka kũigua tũkĩinĩrwo nĩ kwaya itũ matũhingĩre kĩbindi kĩu.
Kuniponya, tena kunihimiza
wega kwaya itu nĩ tondũ wa gũtũinĩra wega ũguo. Twerirwo kĩgoco nĩ irio cia roho. Njĩka twaritaya rĩrĩa gwatuĩka nĩ tũgakira, amwe aitũ tũgathiĩ na mbere na gũkira tondũ tũtirĩ nyĩmbo tũĩ. Waigua rĩrĩa tũkaritaya maũndũ maya mangĩ mothe tukoya kũinĩra Jehova. Na rĩu ũngĩkorwo ũtarĩ na rwĩmbo no wage gũkaina, ũgakira ũguo mahiga mamũinĩre. Tũtikwenda tũkinye hau. Tũgũcoka kũigua tũkĩhoerwo ciana na tũgũtongorio nĩ Elder Wanyoike. Sunday school teachers, mũtũrehere ciana. Yaciĩ gũkũ tondũ icio ingĩ ciĩ kĩrathi, agorwo wĩna mwana haha mũrehe kĩgongona-inĩ. Arĩa twĩna ciana, good, thank you. Yeah, watoto. Hi. Good. Yes, good. Yes. Kanitha nĩ tũrũgame tũhoere ciana citũ. Tũhoe. Twagũcokeria ngatho Mwathani rũcinĩ rũrũ rwega, mũthamaki mwega, nĩ ũndũ wa gũtwenda Ngai ithe witũ. Makĩria Mwathani ũgatũhe kĩheo gĩa ciana, Ngai wa kĩgongona. Thengiũ Mwathani Jehova Ngai ithe witũ wa kĩgongona. Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwenda Mwathani. Na rĩu Ngai ithe witũ ciana ici citũ Mwathani ciĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ithe witũ ihinda rĩrĩ Mwathani. Ona arĩa angĩ Mwathani me kĩrathi-inĩ Jehova Ngai wa kĩgongona, nĩ twamambararia na kũrũe Jehova Ngai ithe witũ. Mwathani thiĩ na mbere kũmarĩithia Jehova, arĩa me cukuru Ngai ithe witũ magitĩre mũthamaki mwega. Ũmahe ũgĩ magĩthoma Jehova wa kũnyita maũndũ marĩa marathomithio nĩ arimũ ao Mwathani. Na rĩu Ngai ithe witũ makorwo Mwathani agũtĩĩkĩka Mwathani Ngai ithe witũ, nĩ tondũ nĩ ũkũmatongoria Mwathani. Jesu witũ wa kĩgongona nĩ tũkũririkana ona angĩ tũtarĩ nao me boarding schools Ngai ithe witũ, thiĩ na mbere kũmagitĩra me kũu mũthamaki mwega Ngai ithe witũ, na kũmonereria njĩra Jehova Ngai wa kĩgongona. Rĩu Mwathani Ngai ithe witũ, ona arĩa Mwathani anyinyi mũno Mwathani manyitĩtwo nĩ aciari ao, na angĩ mehithĩte mũno mũthamaki mwega menda-inĩ cia manyina Ngai ithe witũ, nĩ tũkũmambararia na kũrũe Ngai wa kĩgongona, na tũgakũrio magitĩre Mwathani Jehova Ngai ithe witũ, matikanyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitaga ciana mũthamaki mwega. Magitĩre magĩkũra Ngai ithe witũ, umende mũno Mwathani Ngai ithe witũ, ona makũre makũmenyete mũno makĩria Ngai ithe witũ. Rĩu Mwathani Ngai wa kĩgongona, tũrenda kuga atĩ ciana ici citũ Mwathani itikũra Mwathani, na itigũtahwo nĩ ũrĩa mũũru Jehova, nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ tũĩ Shaitani nĩ acaragia ciana citũ na njĩra nyingĩ na gũcieheria njĩra-inĩ ciaku Ngai. Tũra ũmanyitĩrĩire Ngai ithe witũ, tũra ũmahithĩte ithagu-inĩ rĩaku Jehova Ngai wa kĩgongona. Na nĩ tondũ nĩ cia mahoya maingĩ Mwathani, mahoya maya tũhoyaga kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, ikamaririkanagia Mwathani Ngai ithe witũ wa kĩgongona atĩ nĩ ciana cia kĩgongona Mwathani, macokagĩrĩrie rũru-inĩ rwaku Ngai. Mwathani Ngai ithe witũ mangĩtua kũra Jehova, rĩu Mwathani Ngai ithe witũ marĩithie ona wiki ĩno Ngai ithe witũ ĩ mbere Jehova, twamaiga moko-inĩ maku Ngai. Mahithe Mwathani no magitĩre Jehova, magĩthiĩ magĩthaka ona magĩka maũndũ mothe Jehova ũmagitĩre, twamarekereria harĩ we, na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũgwo Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Be blessed. Nĩ wega Elder Wanyoike.
ciana iria ingĩthiĩ Sunday school aciari no macitware tũgĩcoka gũthiĩ kĩbindi kĩngĩ gĩa kũigua manĩrĩra tũgĩtongorio nĩ Elder Samson. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũigua maũndũ marĩa me mbere itũ mũthenya wa ũmũthĩ mweri 26 February 2023. Wa mbere handũ-inĩ ha chairman witũ na Council of Elders na LCC nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ, na no nyende kũria kana twĩna mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere kuhoya na ithuĩ, no ngũria ũrũgame nĩguo tukukaribisha kirasmi. Tuko na wageni siku ya leo. You are worshiping with us for the first time, or you've been away and you are back. We kindly request you to stand up. Any visitor? Seems sote ni wenyeji. Reke tuigue tũrĩ harĩa hagĩrĩire. Tũthiĩ na mbere na matangatho. Mũthenya wa mweri 5 wa February mũkũririkana nĩ twarĩ na Thanksgiving thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ, na he balances twatigirie mũthenya ũcio na ũrĩa twatangathĩirwo Sunday ĩyo ĩrahĩtũkire. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya witũ wa gũclear balances icio wetĩkia district. Nĩ twĩbangĩte na twakinya ihinda rĩu nĩ tũgũtongorio ũrĩa tũgwĩka. Kuma Christian Education Desk ũguo twerwo nĩ chairĩndĩ wao wiki yao ĩranjia mũthenya wa rũciũ na climax nĩ Sunday, koguo tũmanyitĩrĩre. Nĩ twaigua ithuothe twĩna wĩra wa ku-educate ourselves, our children, so by extension ona ithuĩ tũrĩ members a Christian Education. LCC members mararikania atĩ mũthenya wa Sunday twakorwo na mũcemanio thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Our monthly fellowship ĩrĩa tũkoragwo nayo o mweri ĩgakorwo mũthenya wa Friday ĩno ĩroka kuma thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ, na ithuothe nĩ tũkaribicĩtwo nĩguo tũke tũnyitanĩre mahoya macio. Nĩamenyithio nĩ obici itũ ya LCC atĩ ciana citũ cikũhũthĩra cioro iria cia cukuru ciĩ mwena ũrĩa nĩguo na ithuĩ angĩ tũhũthĩre ciĩ mwena ũyũ na haha thutha. Koguo parents mũrorio ciana cienda gũthiĩ gwĩteithia tũhũthĩre cioro iria ciĩ mwena ũrĩa wa cukuru. Mũthenya wa ũmũthĩ ũguo twauga nĩ ũndũ wa gũclear our balances, twakinya hĩndĩ ya mũhothi after tithe and Thanksgiving tũkuoya mũhothi witũ per district. Ũgũtongoria kĩbindi kĩu nĩ agũtũtarĩria makĩria. Andũ arĩa marenda kũingĩra kĩrathi gĩa pastoral nĩ matangathirwo atĩ ũmũthĩ after Kikuyu Service no muone athuri nĩguo mũharĩrĩrio ikinya rĩu rĩngĩ. Bahati district mũrorio mũcemanie thĩinĩ wa kĩrathi kĩrĩa kĩa mũico in the new block twarĩkia service -inĩ ya Gĩkũyũ. Kibagare district ũmũthĩ nĩ family Sunday, koguo kũhoera mĩciĩ. Thawabu district mũrorio mũcemanie harĩa thutha wa kanitha mwena wa ũrĩo, kuma mwena ũyũ mwena ũrĩa after the Kikuyu service. Muthaiga district nĩ mũgũthiĩ kwa Ann Nyambura na mũgũthiĩ thaa 10:30. Komarok district mũcemanie in one of the classes after the Kikuyu service. Twina kadi twandĩkĩirwo nĩ one of our members, a beautiful card kuma Cecilia Wajira kuma Mwangaza district. Akauga to P.C.E.A Sociani, no words can convey my gratitude for the support I received from you. Just take the heartiest thank you. My heart is overflowing with gratitude. Thanks from the bottom of my heart, from Cecilia and family.
ngĩthiĩ kũrĩkia twĩragwo gĩthomo gĩtithiraga. Harĩ mũthũngũ ũmwe woigire atĩ studio he mũthũngũ ũmwe woigire atĩ when you are in a crowd, when others sit, you stand out. When others sit, you stand. When they stand, you stand out. When others stand out, you become outstanding. When they become outstanding, you become the standard measure. My name is Samson Degwa. I love Christ as my personal Savior. Nĩ wega Elder Samson tũtangathĩra wega ũguo tũnyite marĩa me maitũ nĩ tũgũthiĩ kĩbindi kĩngĩ gĩa kũigua mathomo maitũ marũmanĩrĩire na athomi aitũ erĩ nĩ megũtwĩra kũrĩa mekuma. Twĩna Jane na Susan. Ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona Samueli wa mbere 16 kwambĩrĩria 1 nginya 13. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 347. Samueli wa mbere 16 kwambĩrĩria 1 nginya 13. Tũthome. Ningĩ Jehova akĩĩra Samueli atĩrĩ, ũgũtũũra ũrĩragĩra Saũlũ nginya hĩndĩ ĩ, kuona atĩ nĩ ndĩmũregete atige gũtũũra arĩ mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli. Iyũria rũhĩa rwaku maguta ũthiĩ ngũrekie kwĩ Jesii Mũbethilehemu, nĩgũkorwo nĩ ndĩoneire mũthamaki thĩinĩ wa ariũ ake. Samueli agĩcokia atĩrĩ, ndakĩhota atĩa gũthiĩ? Saũlũ angĩigua ũguo-rĩ, no kũũraga angĩnjũraga. Jehova agĩkiuga atĩrĩ, oya mori ũthiĩ nayo uge atĩrĩ, ndoka kũrutĩra Jehova igongona, na wĩte Jesii igongona-inĩ rĩu, na nĩndĩrĩkuonia ũrĩa ũrĩka. Nawe ũgĩitĩrĩrie maguta mũndũ ũrĩa ndĩrĩkũgwetera rĩtwa ũmũnyamarũre. Nake Samueli agĩgĩka ũndũ ũcio Jehova oigĩte. Agĩkinya Bethlehemu, nao athuri a itũũra rĩu magĩgĩthiĩ kũmũtũnga makĩinaga, makĩmũũria atĩrĩ, woka na thayũ kana? Nake akiuga atĩrĩ, nĩ thayũ. Ndoka kũrutĩra Jehova igongona. Wĩamũrei, mwĩtherie, mũke tũthiĩ igongona-inĩ. Ningĩ agĩkĩamũra Jesii na ariũ ake, akĩmatheria akĩmeta igongona-inĩ rĩu. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ makinya oho, akĩbara Eliabu, akĩĩra atĩrĩ, ti-itherũ mũndũ wa Jehova ũrĩa ũgũitĩrĩrio maguta ekũrũgama mbere yake. No Jehova akĩĩra Samueli atĩrĩ, tiga kũmũbara gĩthiithi kana kĩũga kĩa ũrĩa araihĩte, nĩ ũndũ nĩ ndĩmũregete. Nĩgũkorwo Jehova ndonaga ta ũrĩa mũndũ wa gũkũ thĩ onaga. Mũndũ wa gũkũ thĩ abaraga one ũrĩa mũndũ atariĩ akĩonwo na maitho, no rĩrĩ Jehova abaraga ngoro thĩinĩ. Ningĩ Jesii agĩĩta Abinabu, akĩmũhĩtũkithĩria harĩ Samueli. Nake akiuga atĩrĩ, onake ũyũ tiwe ũthuurĩtwo nĩ Jehova. Thutha wa ũguo Jesii akĩhĩtũkithia Shama. Nake akiuga atĩrĩ, ona ũyũ tiwe ũthuurĩtwo nĩ Jehova. Jesii agĩkĩhĩtũkithĩria ariũ ake 7 harĩ Samueli. Nake Samueli akĩĩra Jesii atĩrĩ, Jehova ndathuurĩte aya. Hĩndĩ ĩyo Samueli agĩkĩũria Jesii atĩrĩ,
ciana ciaku ciothe irĩ haha. Nake akiuga ũũ, nĩ hatigarĩte ũrĩa wa kĩhinganda na atĩrĩrĩ erũru. Samueli agĩkĩra Jesse atĩrĩ, rekania agĩrwo nĩ ũndũ tũtikara thĩ o nginya ambe oke. Agĩkĩrekania nake akĩrehwo ho, nake agĩkorwo arĩ mũtune na akagĩra gĩthithi, agathakara mũno akĩonwo. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ũkĩra ũmũitĩrĩrie maguta nĩ ũndũ ũyũ nĩwe. Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta marĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina. Naguo roho wa Jehova agĩkora Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio. Nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Rĩu ithoma ritũ rĩa mbere nĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Jane Wambui, na Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Bwana asifiwe. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma mbuku-inĩ ya Johana 11. Johana 11 kuma kamuhari ka 38 nginya 44. John 11:38 to 44. No tũthome hamwe. Nake Jesu agĩgĩthiĩ agĩcayaga rĩngĩ na ngoro, agĩkinya mbĩrĩra-inĩ, nayo yarĩ ngurunga na nĩyahingĩtwo mũromo na ihiga. Nake Jesu akiuga, eheria ihiga. Nake Maritha mwarĩ wa nyina na ũcio wakuĩte akĩmwĩra Mwathani, rĩu nĩakinyĩte kũnunga, amu nĩaninĩte matukũ 4 nginya akua. Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, ndikwĩrire atĩ wĩtĩkie nĩũkuona ũnene wa Ngai. Magĩkĩeheria ihiga, nake Jesu agĩtira maitho akiuga atĩrĩrĩ, awa, nĩ ndakũgatha nĩ ũndũ nĩ ũnjiguaga, na nĩ ngũĩ atĩ nĩ ũnjiguaga hingo ciothe, no nĩ ndoiga ũguo na ũndũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrũgamĩte haha nĩguo gĩtĩkie atĩ nĩwe wandekereirie. Na arĩkia kuga ũguo, akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga, Lazaro uma. Nake ũcio warĩ mũkuũ akiuma, mũthae moko na magũrũ na matama, naguo ũthiũ nĩarigicĩirio gĩtambaya. Nake Jesu akĩmera atĩrĩ, muohorei, mũreke athiĩ. Amen. Njĩtagwo Susan Mũirĩ na ndĩ mũhonoku. Mwathani amũrathime. Nĩ wega athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega ũguo. Tũgũcoka tũkũrũgama nĩgetha twĩte mũhunjia witũ na rwĩmbo wĩhoke Mwathani, na nĩ tũgũteithio nĩ studio. Tusimame praise and worship na mũtũtongorie.
thikĩrĩrie ndeto cia andũ rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega atĩ nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ bara ya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa na kwarĩra thĩna rũgendo-inĩ na ikeno na mĩago ya gũkũ thĩ marũmagĩrĩra hingo ciothe roho mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ nginya magĩtoria mbara cia thĩ tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na wa mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo nokire na ngoro menye wega meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa mendaga gũtiga waga muoyo na mwĩrĩ ũgathikwo tuĩke tĩri cũthĩrĩria Jesũ mwendwa witũ rĩtwa rĩake etagwo wa mathĩna nĩatoririe magerio na thĩna nĩguo tũgakinya gwa ithe witũ arĩa maregirio ũhoro wa ma akiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ matirĩ na ũtũũro gwa ithe witũ ũrĩa metereirwo no mwakire. Thank you, Jehovah, nĩ tondũ wa wega na wĩhokeku waku. Nĩ tũkwenda gũkwĩhoka Mwathani, nĩ tũkwenda gũtwarana nawe nĩgetha Baba tũgakinya gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha. Tũteithie Ngai, teithia ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ Mwathani, tũteithie kũrekia maũndũ ma mwĩrĩ ũyũ Ngai nĩgetha tũgakinya mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ tũgũkwĩhoka Ngai atĩ nĩ ũkwaria na ngoro citũ, aria na mĩtũrĩre itũ Mwathani, aria na kĩgongona gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩguo twahoya, amen. Ikarai thĩ. Mwathani agocwo. Mũrĩega rĩngĩ kaĩ mũkĩgeithĩkaga atĩa mũtikĩngeithĩke wega? Bwana asifiwe. Mũrĩega? Ona niĩ ndĩ mwega na Jesũ nĩ mwega thĩinĩ wakwa, yamenyereire ngoro yakwa na akamĩiga na kĩrĩgĩrĩro atĩ ona ndatũra mũhuro wa riũa nĩ akahe muoyo marigĩrĩrio ma kũmũtungata. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Ann Wanjirũ wa Mũhoro na ndungataga na kanitha wa P.C.E.A Kahawa Sukari, na nĩngenete nĩ gũcoka Sociani. Nĩ njũĩtire mũgeni mũno Sociani. Amũkĩrai ngeithi cia mũtungatĩri wakwa, amũkĩrai ngeithi cia district ya Academy ira tũrarĩ kũndũ tũrarĩ gũtungata Nyĩrĩ, na nĩ ndĩramerire nĩ ngũkorwo gũkũ na marandũma na ngeithi. Amũkĩrai ngeithi cia family yakwa, ndĩrakinya nĩ tondũ andũ acio othe nĩ mandũmĩte na ngeithi. Nĩ mwaciamũkĩra? Ngai witũ amũrathime. Ndĩrenda twarie kiugo igũrũ rĩ ndungata ya Ngai. Ngai atwĩrĩire itua rĩa gũka mwamũra ona kando na maũndũ marĩa marĩ gatagatĩ-inĩ gake. Ũmũthĩ kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ atĩ wendi wa Ngai no nginya ũkinyanĩre besides marĩa mothe megũkorwo gatagatĩ-inĩ. Bwana Yesu apewe sifa. The plan of the Lord upon your life must come to pass despite anything that may come along your way. Ngai akiaria na ndungata yake Samueli igũrũ rĩgũkorwo athirĩkĩte na agaigua arakarĩte nĩ tondũ wa Saũlũ mũthamaki. Na hĩndĩ ĩrĩa Mwathani aumĩrĩire Samueli amwĩrire na kiugo gĩkĩ,
ti ugutura ugirekaga nginyare na Saulo ni ndimuregete. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani arohe ogoshi. Na gukorwo maitho-ini ma Samueli arigagwo kungithia ati Saulo no akorwo atari chairman, ati Saulo no akorwo atari muthamaki, ati Saulo no akorwo atari muthuri wakwa, ati Saulo no akorwo atahana uria meshiria make mamwiraga. But a time had come that God had rejected Saul. Na Ngai ni amwete ona guthii uria guguthie ndirenda kurora uria maitho mandu maroraga ni nyonete muthamaki thiini wa nyumba ya Jesse. Praise the name of the Lord. Kigo kiria gigututongoragia in the book of 1 Samuel chapter 16 and verse 7. Ngai aroiga atiriri, Mwathani akiaria na Samuel akirora atiriri, menyerera ndukana murore githithi ona kana kiuga. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ni aheirwo condition agithie kwamura muthamaki uria Ngai athurite. Akirwo menyerera ndukana rore githithi ona kana kiuga, ni tondu Ngai ndaroraga githithi ona ndaroraga uria andu maroraga. Ngai witu aroraga ngoro, ndaroraga mwonekere wa naja. The Lord, man looks on the outside appearance, but the Lord looks on the heart. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Tiga no mwendire gwetua andu aingi kinya umuthi uyu turoraga uria mundu ahana. Ni mandu a Ngai turoraga ena kanyamu, ni ari mundu, ni ari wera, kana ni ature guku atuheaga prayer item, ni ari igweta. Oguo niguo andu maroraga. And that is what has eaten the church today. Ni tondu kanitha kinyogie thatungata, kanitha kinyogie thatu atongoria maroraga na umwiri, maroraga uria mundu ahana naja. Na umuthe njukire kumwira atiriri, please church, the Lord is saying today, do not look at the outside appearance, look at the heart. God searches the heart for him to anoint. Praise the name of the Lord. Mwathani arohe ogoci. Kwaya mutikana thikiririe thauti ya mundu. Korwo ni thauti ya mundu, giki giakwa mutingioya. Giki kigambaga kugamba mutingioya. No Ngai witu nigetha nyambararie, Ngai witu nigetha ndimugoshe, Ngai witu nigetha ndimutogerie, ndaroraga mugambo wakwa ona ndaroraga uria hana, aroraga ngoro ethiriirie kumugosha na kumuturira. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Samueli akirigwo atiriri, ingithia atia ukwamurira muthamaki Saulo angeigua angika atia. And I can imagine kiria giatongoragia ngoro ya Samueli ni guoya. Ari na guoya muingi muno, na gwetigira ati tondu ni munenere ekunjika atia, ati tondu ni mari urata, ati tondu ni mari igweta. Njokire gukwira murata wakwa, hindi ria Ngai agutuma ndukanende kumenya uria Ngai mekwaria, thie kuria gutumite ni egukinyaniria. Do not worry of what they know about you. Ona dukana ririkani uria mana kwita, ona uria mana kwira, ona uria mana kurerithia. Forget about everything. The Lord has purpose to send you. Praise the name of the Lord. Lakini tutige guoya wa gutungata Ngai ni tondu wa gwetigira uria andu mekuga. Ni tuguciririrwo, ni tugwikwo, ni tuguteanirio, ni tukwerio gikundi kiu, ni tukwerio ifuku-ini, reke makwerie matingikweheria ifuku-ini ria muoyo. They can delete you from any other record, but they can never reach the record of the kingdom. Matingikinyirira ukweheria rekodi-ini ya Mwathani. Tugatisha ni tumiario guku ati riu ni ndathie ri kuu kwa Jesse ri Saulo aigwe ri akoiga atia, reke marie ni megukira. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the name of the Lord. Na hindi ria aragio guo, Jehova akimwira atiriri, oya ndegwa uthie nayo. Yukade heifa ni ndegwa kana ni mori. Aria mwathomete. Hallelujah. Take a heifer with you and say, I have come to sacrifice to the Lord. Na wete Jesse igogona-ini riu, na gatagati-ini ka Jesse nigakuonia uria ngeka. Na agithie o ta uria athirwo,
maandiko inasema ya kwamba hĩndĩ ĩrĩa athire Bethlehem nĩ atũngirwo nĩ athuri ũcio ũngĩ athuri. Bwana asifiwe sana. Utire itũra rĩtarĩ athuri. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa ngũroraga na ngwĩcũranagia ũhoro wa ciugo ici, gwĩciragia ndũgeciria ũhoro wa kanitha na ndũkoe kiugo gĩkĩ atĩ nĩ athuri. P.C.E.A nĩ tũrĩ athuri, atĩ kwario athuri ũmũthĩ mekwaragia atĩ athuri hĩndĩ ciothe tũroraga elders, but I'm not talking about the elders today. Ndĩraria ũhoro wa athuri, kota ngĩoya ũhoro wa athuri a itũra arĩa mwĩtaga elders, and I know in our midst there must be some elders. Gũkũ nĩ kwarĩ na athuri, nĩ kwarĩ na andũ mamũtũngire makĩmoria, ngeciria tu acio nĩ athuri arĩa maroraga woka atia na mamũririe woka atia. Athuri arĩa makoragwo moĩ gũkũ nĩkĩ nĩ ithuĩ tugaga na gũtiũkagwo nĩ andũ ũguo. Bwana asifiwe sana. Praise no kinya twambe tũthuthurie athuri acio makĩmoria nĩ woka na thayũ, nake akĩmera wega ndoka na thayũ. Na hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire, hĩndĩ ĩrĩa athire itũra akĩra nginya athuri acio ona inyuokai nĩ tondũ njũkĩte kũrutĩra Mwathani igongona. Hĩndĩ wagĩta Jesse na nyũmba yake akĩmera wĩtheriei nĩgetha mũke tũrutĩre Ngai witũ igongona. Na magĩũka, na hĩndĩ ĩrĩa mathire kũruta igongona, maandiko inasema ya kwamba mũndũ wa mbere ũrĩa wareirwo maitho-inĩ ma Samueli arĩ Eliab. Ndeciragia na maitho makwa Eliab arĩ mũndũ warĩ kĩũga, ti mũndũ wa ũguo. Nĩ mũndũ ahanaga ta ithe wa Ashira. Ona wewe ũngĩcemania nake ithe to uge mũndũ ũyũ ahana kanyamũ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo maroraga na kĩũga na maitho mao mũndũ makona mũndũ ũyũ ahana kanyamũ, mũndũ ũyũ ahana kũnjiga wega, mũndũ ũyũ ahana kũngũrĩra ngari, mũndũ ũyũ ahana gũtũtongoria wega. No Ngai witũ ndaroraga na maitho macio, aroraga ngoro. That is what they forgot. Praise the name of the Lord. Oguo na marehete Eliab arĩ na kĩũga, ona marehete Eliab onekanage na kanyamũ. God was determined about his chosen. And even today, njokire gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ andũ no morio no ngĩtũrũgamĩrĩra, no ngĩtwarĩrĩria, andũ makũrora makarigwo ũkwaria gĩthũngũ ũrutĩte kũ. Nĩ wateirwo ndũrĩ mwene, ndũrĩ ciana, let me tell you, that is the might of man, but the might of God is about the heart. It is not about the outside appearance. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Andũ no makũrore makũnyarare, thĩna mũnene nĩ ũnyararwo nawe wĩnyarare. Thutha wa kũrehe Eliab, Samueli akĩigua Mwathani akĩmwĩra aca ti ũcio. There is somebody I've chosen. Thutha ũcio agĩcoka agĩthiĩ akĩrehe Abinadab agĩũka na ũkorwo arĩ na thuti na tai kana igoti rĩa njama. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Kana akorwo nĩwe warĩ deacon wa ihinda rĩu, kana akorwo nĩwe warĩ chairman wa ihinda rĩu, no hĩndĩ ĩrĩa okire Mwathani akiuga aca nĩ kũrĩ na ũngĩ. Thutha wa Abinadab gũkĩrehwo Shama nake agĩũka, ũciarĩ wa kwaya arĩ na thauti ta ĩrĩa mwaigua haha. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ kamwe kamenyerete kũhuha mĩrũri akĩingataga nyoni kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa othe magereire hau na magweta mao na ithomo ciao na ũtonga wao na rĩtwa inene, Ngai akiuga aca, akĩoria nĩ kũrĩ ũngĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Look at somebody, ũmwĩre Ngai aroria kana nĩ kũrĩ ũngĩ ũtigarĩte. Come on, nĩkĩ mũng'athirio ũũ? Ĩra ũcio ũngĩ Ngai aroria kana nĩ kũrĩ ũngĩ ũtigarĩte. Ihinganda ciothe nĩ ihĩtũkire, arĩa athomu othe nĩ mahĩtũkire, arĩa atongu othe nĩ mahĩtũkire, arĩa mahonokete tene othe nĩ mahĩtũkire. Mwathani ndarĩ arona mũthamaki. Could you be the one the Lord is looking for? Na we hau wĩnyararĩte atĩ niĩ ndiokĩhĩ, niĩ wĩra wakwa nĩ kũrĩithia ng'ondu, niĩ wĩra wakwa nĩ kũrĩa rũũru, wĩra wakwa nĩ kĩinganda, nĩ wana. The Lord is looking for such. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai witũ ndaroraga mĩaka. Korwo Ngai abararagia andũ na mĩaka,
niana ndingĩrũgama gatagatĩ-inĩ kanyu. Mwathani witũ aroheo goci. Praise the name of the Lord. Na hĩndĩ ĩrĩa oririo ũguo akĩrwo nĩ kũrĩ kamwe no nĩ kĩhinganda. Na okorwo wewe kĩhinganda gĩa sociani nĩ hĩndĩ ũrokire gũkũ. Na okorwo wewe kĩhinganda ũhonokio-inĩ nĩ hĩndĩ ũrahonokire. Na okorwo wewe kĩhinganda thĩinĩ wa local church board. Na okorwo wewe kĩhinganda kĩama-inĩ kĩu kĩa arũme. Na okorwo wewe kĩhinganda thĩinĩ wa session ya sociani. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũkeire na ndũkenyarare, ona ũngĩonekana ũrĩ mũnini, ona ũngĩonekana ũtarĩ, nĩwe Ngai arenda kũhũthĩra. Doesn't matter ũgũikarĩra andũ maigana atĩa ũmacheage, kana matũrĩte marĩ ahonoku mĩaka, kwa Ngai gũtirĩ mĩaka. Come on. Kwa Ngai gũtirĩ mũigana. Ona no makorwo nĩ athomu na wewe wakinyĩte 80, kĩrĩa kĩego ngĩandĩka ona ti minute nĩ sentence ya kuga we said. Wahota kũndora ũmenere gĩthithi, no Jesu atigirie ingĩ athomu kũngĩra, angĩ marĩ athaka na angĩ marĩ biga, no Jesu andorire akĩhotwo nĩ wendo. Onawe noguo hana mũthĩ ũyũ. Tiga kwĩrora ũguo ugage nĩ ang'ania mabatiĩ gũtungata, nĩ ang'ania mabatiĩ gũtongoria, nĩ ang'ania mabatiĩ kũhikania. Nĩkĩ menakĩo we ũtarĩ na mwombirwo nĩ Ngai ũmwe? Tondũ ũcio ũngĩ wĩiraga nĩkĩ? Wĩhithaga nĩkĩ? Ũkaga kanitha ũcereirwo, wĩciragia kũbangirwo no. We nĩwe Ngai areta, we nĩwe Ngai etereire, we ũikaraga rũru, we ũikaraga na wĩthithĩte. It is you that the Lord is calling that this church may stand. Tiga gweterera atĩ kanitha ũyũ na irathi ici tũgwaka na mbeca cia arĩa marĩ wĩra, ona we ũkeraga thũkũma, nĩwe Ngai arenda wake kanitha. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Ona we ũcokanagĩrĩria tũbeca tũnini. The Lord is not concerned about the account. He is concerned about the heart. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na nĩ arĩ njĩra tondũ ũngĩkira ũguo weũrie kamwana kauma rũru, aya merirwo, aya monekete, mena kĩũga na marĩ ogĩ na marĩ athomu, merirwo marũgame nginya goke na hunyo wako. Na makini maandiko inasema gokire gathaka. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. He had very handsome eyes. Very handsome. He came, a humbled boy from the field. Ageuka agekora nene marugamite. I want to tell you, my brother, my sister, mwathani nĩ aragwĩta ũmũthĩ, na ndũgetigĩre nĩ ũrathi gũtwĩkania gatagatĩ-inĩ kao. Ndũkamake nĩ mũrĩ ikaraga kĩama kĩu nao, ndũkamake nĩ ũrĩ tongoragia. As long as the anointing of the Lord is upon you, please take it. You are well capable. You are well able. It is the Lord that has anointed you. It is the Lord that has chosen you. It doesn't matter where they have positioned you. It doesn't matter what they have said about you. Family ya Jesse, maloraga mwana ũyũ, makona nĩ kĩhĩ, makona nĩ kĩhingata, makona ndarĩ ũndũ angĩhota gũithĩria. Ona we no ũkoragwo nyararĩtwo kwanyu, no ũkoragwo nyararĩtwo gũkũ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũkanamathikĩrĩrie, ona ndũkanamecirie, wĩhoke Mwathani. We gotare gaja, wona thina tiga guoya, we guoko-inĩ gwake. Come on. Tell us you get a murore wega. We hoke Mwathani, rugendo-inĩ, no mumenye we gotare gaja, wona thina. Doesn't matter what they say about you.
makĩũria nĩ kũrĩ na ũngĩ ũtigarĩte, nĩ kũrĩ maũndũ mekũrũgama gũkũ o kinya rĩrĩa Mwathani arĩrũgamia ũrĩa athurĩte. There are some things that will stand still. Nigetha we ũkĩorũgama ithenya-inĩ rĩaku sociani ĩro ũcio ũngĩ nĩwe Ngai aretha. Ta mũrore wega ũmũrie nĩwe Ngai aretha. Come on, talk to somebody. Ta mũrie nĩwe Ngai aretha. Tokorwo nĩwogirĩtie tũrĩkie mwako, tokorwo nĩwogirĩtie tũrĩethethi, tokorwo nĩwe Ngai etereire kũrũgamĩte ceni nĩgetha nginya ũrĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Hallelujah. Tiga gwĩtigĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga gũtara atĩ ndĩo mũnini ndĩo mwĩthĩ matinjũĩ, ndũrabatara kũmenyekana nĩ elda, ũrabatara kũmenyekana nĩ Mwathani nĩgetha ũmũtungatĩre. Bwana Yesu apewe sifa. And it doesn't matter what you have gone through, that is your past. Amen. Doesn't matter what they know about you, it is their record. Hallelujah. Mwathani arogoci ocio ogwo ni uria moi korwo nie ndanathiĩ na ũrĩa andũ moi nie ndingĩahotire gũkahunjia rĩngĩ. Hallelujah. Ona ngĩme haha managerera maũndũ maritũ, manaturithio, mananyororithio, no mũthenya ũmwe Ngai nĩ atũmire marũgame rĩngĩ. Why? Doesn't matter where they were thrown, the Lord is able to recollect. Ngai witũ nĩ oyagĩrĩra kũrĩa twaikio nyuguto, Ngai witũ nĩ oyagĩrĩra. Ona no korwo kũrĩ mewerũ-inĩ merĩtwo marĩithagie ciana na kũu ũguo. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ maikĩtio nyuguto merĩtwo wĩra wanyu nĩ gũikaraga gũkũ nja mũtũroragĩre ngari ithuĩ tũiguage kiugo. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. No reke ngwĩre angĩkorwo Ngai ena mũbango igũrũ rĩao arĩmaruta kũrĩa nja marũgamio kinya rĩrĩa Ngai arĩmaitĩrĩria maguta. Hallelujah. Don't give up. God's time is always the best. Hallelujah. Maritha na Mary makinyete ihinda makorwo nĩ hinya igũrũ rĩgũtigwo nĩ mũrũ wa nyina Lazaro. Makinyete andũ makona gũtirĩ na mwĩhoko rĩngĩ. Makinyete andũ makona rĩu ũhoro nĩ mũrĩku. Na ihinda rĩrĩa Jesu okire, maandiko inasema ya kwamba Lazaro aikarĩte kaburi-inĩ matukũ mana ona nĩ anungĩte. No ũkorwo nĩ kũrĩ haha ũnungĩte. Tokinya ũkorwo ũranunga thithino, no ũkorwo ũranunga ndeto iria cianario sociani. Kwĩ ndeto irĩ magigi. Nĩ mũĩ magigi nĩ kĩ? Mwathani aroheo goci. Ũraigua kĩnungo na ndũkĩenda gũkuhĩrĩria kĩama kĩu gĩa atumia. Nĩ tondũ magigi marĩa maririe matũmĩte nginya ũnunge. Hello. It doesn't matter how long you have been in that grave. The Lord, when the Lord purposes, you shall stand again. Mano makeheria ihiga. Rĩu makũigĩrĩire, makiuga ndũngĩtongoria, makiuga ndũngĩhunjia, makiuga ndũngĩina, acio no makeheria ihiga nĩgetha ũcoke muoyo rĩngĩ. Acio magũthikire, makiuga waku nĩ wathira, magĩthika Lazaro, magĩtiga Mary na Maritha na maithori, matioĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩrĩ. Andũ aitũ makĩmenya ũrĩa tũndungataga matingĩkario igũrũ. Ona nĩ thũ citũ cingĩmenya ũrĩa tũndungataga citingĩkaria ũru no mwe igũrũ ritũ. Cingĩmenya ndũ tũrĩte atũnyitĩte, cingĩgeria kũmũmenya imũtungate. Acio metagĩrĩra kuona nĩngĩruka, mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngagĩterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra, gĩtũmire tagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Acio magũikirie mocarĩ, magĩthiĩ makĩririthagia maithori metagwo maithori make. Hello. Bwana asifiwe sana. Na magaceraceragĩra Martha na Maritha. Bwana Yesu apewe sifa. Acio magũthikire na magĩkũigĩrĩra ihiga, mere Ngai witũ nĩ aroka na ihiga no rĩrĩthenga. Ũyũ tiguo mũico wakwa, ihiga no rĩrĩthenga na rĩathenga no ndĩrũgama
mareke. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Look at somebody, give him or her high five. Tell them a time of the stone has come. Ihigalele nore gotheka. Ona mwachigela ihigale ukobo. Ona mwachigela ihigale akonya lalithia. Ona mwachigela ihigale ageshabo. Nore gotheka na nokoroga mareke. Take away the stone. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Are you there in the grave and you are saying my time is over? My brother, I came to tell you the stone is rolling today. The stone is rolling today. Dogo thiro hukuo. Oria kaya dete igoro riaku. Na ore kinyanira. Ashio metagerera kuona nyeke huka. Mere dukataga gai waidarege. Akieterera kuona beo yake ikiura. Itomi wetagwo gai waidarege. Oh yes! Hey! Na meshirie magotwarire igotine. Mageshiria waku ne wathira. Come on! Mere de kureka yokago na mathiko mathiakete. Akegocithia. Mutigakenerere atene murafaithire cio. Ndogakenerere ate muthuri wakwa ni araumeririe. Come on! Kwe Ngai yokaga ona umeretie akahundurwo. Praise the name of the Lord. Don't give up. Don't give up. Don't give up, church. The stone is rolling again. Maandiko inasema ya kwamba when they rolled the stone, the Lord prayed and Lazarus came back to life. After 4 days, ni ufuthite. Ni ukinyete hado kona kinya biashara yaku ni kufuthera futha. Ona gotire customers mokaga. Ona gotire andu mendaga gwetanio nawe. Ni tondu ni kuri hindi wari kanyamu. No ni gwathire uria gwathire. COVID igioka na kiundu. Maundu makigaroroka. Mucii waku ukigaroroka. Muturire waku ukigaroroka. I want to encourage you, my brother. I want to encourage you, my sister. It is not yet over with the Lord. The stone is rolling again and you shall come back to life. Moyo waku we moko-ini ma Jehova. Moyo waku we moko-ini ma Jehova. Gutura gwaku kwe moko-ini ma Jehova. Tiga kweyohania na maundu. Hindi ria Lazaro okerire akiuma kaburi-ini, maandiko inasema ya kwamba okerire na matama makaburi. The most unfortunate things that is happening today is that a Cristiano mararutwo kaburi-ini ni Mwathani, no na mokira magokira na matama makaburi. Nikio urona mundu ni ahonokire no ndangitikirika ni tondu no kuri tukuo tukoragwo tumuohanetie ndari ona utheri. Auge sasa naweza kuona mbali kwa mtakatifu wa Mungu. Ndari ohowo ndari ohoka aturaga na kaundu aturaga kuete na muku aturaga akuete. Muthuri wakwa niwe wekagona niwe wateithagia. My sister, my brother, come on, get out of the graveside. Weyohore nguo cia kaburi wambĩrĩrie mũtũrĩre mwerũ. Ngai witũ nĩ egũkuoerera. God is able to clothe you again. God is able to give you a totally different life. Weyohore makuo ma kaburi. Ona hĩndĩ ĩrĩa wahonoka, aria muranyuaga nao, aria murathiaga koinange nao, aria muraiyaga nao, aria muratunyanaga nao, it is part of your graveside clothing. Come on, weyohore. Rocio ngende weyohore. Notiga goikara na gakofia kau ga kaburi. Gakofia kau gakumeria twere tutatu ugacoka Sunday ukaria tropical. Gakofia kau gakoiga kairetu na hau alafu Sunday twe haha ithuĩ nĩ tuonete ũtheri. Gakofia kau
kusema muthuri wene ugacoka goka asande ndioe ingiuga ati mbere ya no tuko ukuinagira kia no gwakia ndoyo ukiuga atia ni uria Ngai akuonekanire tondu ni oikirio ngiri ithatu. Come on, icio ni nguo cia kaburi. Okera wiohore, Ngai witu ni egukuoerera. Ngai witu ni egukuoerera. There is nothing impossible with our God. Angikorwo ni ariukirie Lazaro waikarite kaburi ni matuko mana wendo buthite kithemba kiu. Okera wiohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesus. Stand up on your 2 feet. Okera we Zayuni nawe kera hinya wehumbe nguo ĩrĩa thaka we Jerusalemu nawe ohore mĩhĩtwa ĩrĩa tũragĩkwenda tondũ hinya wa Jehova nĩũkũmũrĩkĩire nĩarariũkia mĩtũrĩre ĩrĩa ĩkwĩte na mĩciĩ ĩtarĩ thayũ Ngai nĩaramahe na arĩa marĩ na kĩrumi Ngai akamĩtarathime tondũ theri wa Jehova nĩũtũmũrĩkĩire nĩarariũkia mĩtũrĩre ĩrĩa ĩkwĩte na mĩciĩ ĩtarĩ thayũ Ngai nĩaramahe na arĩa marĩ na kĩrumi Ngai akamĩtarathime tondũ theri wa Jehova nĩũtũmũrĩkĩire. Okera Jesu nĩarenda kũriũkia mũtũrĩre waku. Jesu nĩarenda gũkuohora karinda kau ũtũraga wĩohete gagũthimĩra arũme, karinda kau ũtũraga wĩohete ka mũceneco ciani, karinda kau ũtũraga wĩohete gagũtũra ũrĩaga ngoro cia Mwathani. Atongoria matikaria nĩ tondũ wa karinda ga kanua gaku. Come on, icio nĩ nguo cia kaburi. Wĩohore kanitha ũgĩe na Ngai, kanitha one Mwathani. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Ndiũĩ nĩkĩ roho wa Mwathani arahinyĩrĩria kwaria ũhoro wa kĩgongona, atĩ kĩgongona kĩa Mwathani nĩ gĩtĩo. Ĩro ciongĩ kĩgongona kĩa Mwathani nĩ kĩheo gĩtĩo. Ĩro ciongĩ kĩgongona gĩkĩ gĩtikarehwo nguo cia kaburi. Come on. Ĩro ciongĩ twĩohore tũgĩũka kĩgongona-inĩ. Samuel erire ndungata erire na kia Jesse na Jesse wetheriei nigetha tukarutire Mwathani kĩgongona. Na nĩndĩrenda kwarĩria mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ, tiga gũka kĩgongona-inĩ kĩa Mwathani ũtetheretie. Kĩgongona gĩkĩ wamũrĩte ithuĩ nĩtwagĩkĩmenyerire nĩnjũĩ we no ũrangare gĩakane mwaki gĩtũnine Baba ndũkareke Baba tũtherere Jehova ndũkareke Baba tũtherere ona
cia baba ũtethereti gĩkĩ no gĩakane mwaki ũtũnire rekei tũtĩe kĩgongona ndungata cia Ngai rekei tũtĩe kĩgongona andũ a Ngai ona mĩarĩrie itũ kĩgongona-inĩ reke korwo ĩtongoretio nĩ Roho ndũkareke baba tũtherere ndũkareke baba tũtherere ona korwo nĩtũgũtherera tũrotherera twĩ mwena waku wĩ hau na nĩ wĩnyararĩte ũkaigua tarĩ we kĩhingata ũkaigua tarĩ we ũtangĩonekana ũtangĩigua we nĩ we Ngai areta mũthenya wa ũmũthĩ ndĩnabata nawe tiga gwĩciria ũhoro wa ciangĩ. God is searching for you. Ngai witũ nĩwe atũmanĩte nĩ ũndũ waku. Ngai witũ atũmanĩte gũkũ sociani nĩ tondũ waku. Nĩarenda gũgũitĩrĩria maguta nĩgetha kĩgongona gĩake kĩrũgame. Ngai witũ nĩarenda gũgũitĩrĩria maguta nĩgetha ũhote kũmũtungatĩra. No ũkorwo wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku no nĩ kũrĩ maũndũ matũmĩte ũigua ũhinyarĩte ũkĩoga ũkona ta ũtagĩrĩire. The Lord today is calling upon you. He wants to anoint you. Rũhĩa rwaku nĩ rũiyũrĩrĩire na Ngai witũ nĩarenda gũgũitĩrĩria maguta. Nĩ kwagĩtie andũ mangĩrũgama nama na roho. Nĩ kwagĩtie andũ mangĩrũgama ihiko-inĩ. Nĩ kwagĩtie andũ mangĩrũgamĩrĩra ũtungata wa Ngai. The Lord is looking for you. Just come here. Thank you, thank you. Just come. The Lord is calling upon you. Ngai witũ nĩwe areta. Ngai witũ nĩwe areta. Roho arenda maithoria kĩrĩra ngoro-inĩ muoyo rĩngĩ ũikarĩte gũkũ kanyararũho ũikarĩte gũkũ gathĩna ũikarĩte gũkũ karĩra maithori. It is not yet over to you with you. The Lord wants to revive you again. Ngai witũ nĩarenda gũkũriũkia rĩngĩ. And today your stone is rolling away. Ihiga rĩaku nĩ kwehera rĩrehera ũmũthĩ. Ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ndũgĩũke Jesu ndũgĩũke ngoro yakwa ĩyone nĩngwenda kũhutio rĩa kerĩ
ushike. Gotira makania wohetwo na matama mahana atia. He is here to let you go. He is here to make you unbound. Today the Lord is saying you are going free in Jesus' name. Mokia na loga makigogona inageke na maudo manene magekeka no ne tondo amiario yato. Today the Lord is setting you free in Jesus' name. Atahoya gayasho mako igerere ihiga omothi oyo magie na hinya wa goka gukwehereria ihiga riu. Some of you ne mogoka kuhererwo ni andu, ne mogoka guturerio maru ni andu. Yusufu anyorothio ni ario anyina makemwetia no macokire kuthie kumuherera ari muthamaki. I declare your enemies are coming to say I am sorry. Acio magotunyire, they are coming to say doka na muhera gushokerie kiria gigiaku in Jesus' name. Are you here? You're not born again. Na ni ukwenda kuhonoka kinya ikinya rimwe mbere. We ha na ni ukwenda kuhonoka kinya ikinya rimwe mbere haha. Uka haha agikorwo woka kuhe mwathani ngoro yaku agucenjie. Ndugetigire, just come. Just come my sister, just come. Uka haha agikorwo woka kuhonoka. Andu aya othe ni ahonoku, reke tuhurire Jesu ruhi. Agikorwo nduri muhonoku, Jesu niwe aretha. Jesu araria na ngoro yaku. We otari muhonoku, tiga gwitigira. Kinyukia tu ikinya rimwe haha mbere thiini wa ritwa ria Jesu. Nikwenda muoe moko manyu na iguru, na thuria kanitha korwo kwahotekeka muke muoe moko manyu na iguru haha as I make this prayer. Nikwenda kumwira kanitha wa Ngai, we oturaga wetagira andu marima otore muthenya wa Hamani wakinyire. Wewe haha na ni wewe jairio umwe waya irima, muthenya waku ni mukinyaniru. Irima riria wejete otore Moridekai ejeirwo, onawe omothe uyu Moridekai ni ambarario ni Jehova. Ikira irima riu thiini wa ritwa ria Jesu. Shaitani nduri na kanya ngoro-ini ici. Shaitani nduri na kanya metorera-ini ino. Na tu declare aya ni ohore thiini wa ritwa ria Jesu. Ni umaconorithitie, ni umacambitie, ni umekite maundu me magigi ugatuma kinya manuke kinyarireko kinyararo. We declare in the name of Jesus, aya ni ohore, they are free and free indeed in Jesus' mighty name. We declare you are blessed. We declare you are whole again. We declare no more tears, no more tears, no more tears, no more tears in Jesus' mighty name. Shekayanda Rabazaya Makore Antorovoyeka Jehovah. Have your way, Lord. Have your way, Jehovah. In Jesus' mighty name. Netwa mohori dia fafa. Netwa hori dia koloshikai. Amwe makuete mahuma kigogona giki. Oi baba makirie kwa boti kai. Netondo idari agocia ndere akinyire. No kigogona giki marega. Today we declare acceptance. We declare the favor of God. We declare the favor of God. We declare the favor of God in Jesus' mighty name. Akimwatha ni manerireria gugutungata no matire mawira makire resources cia gugutungata no baba mothe wa mera atiriri ati nio ugwitaga aya nio weta roru moke kigogona-ini giaku nigetha mateithie. We declare, Lord Almighty, their lives are changing. Their lives are changing. Nigetha baba mahote gugutungata. Change their lives, oh God. Change their lives, oh Jehovah. Change their marriages, oh God. Change their marriages, Jehovah. In the mighty name of Jesus, I release your anointing. I release your anointing. I release your anointing. In
the name of Jesus, he shall be accepted again. In Jesus' holy name. Shekayandara baba. Makota karobozaya. We worship you, O Lord Almighty. Hena goloita kuborete vava. Hena goloita kuborete Jehovah. Twanyiha magoloine makuvava toge gokaira. Togetia mwaki kuma matuine. Mwaki wa roho Jehovah kai. Ohabolokele goloishi kai. Ohabolokele goloishi baba. Nega shigwe moduruma wa hinya waku. Moduruma wa kigogi yaku. Ikuboreta mwadhani na muhonokia. In Jesus' mighty name. Lord Almighty. Eke kigoge keke maumethudha. Tuokele na guoya. Guoya oria wari na Samueli. Netuaregana na guoreu. Netuaregana na guoreu. Netuaregana na guoreu. In Jesus' mighty name. May they serve you. May they serve you. May they serve you. Ehye higalere kai. Letoleta komeida muthuri oyo. Letoleta komeida mutumi oyo. Letoleta komeida mwanaki oyo. Rie Baba, nigetha mahote gugutungatira. Nigetha mahote kuroga mawira-ine waku. Mena hinya matekununga kaburi. In Jesus' mighty name. We thank you, dear Lord. We give you the glory. We give you the praise. Thank you for this anointing. We worship you. We worship you. O jara hore mwadhani. O jara hore. Jetereire Jesu koigwa mugambo waku. Eta hoya. O jara hore mwadhani. O jara hore. Jetereire Jesu koigwa mugambo waku. Chigwereda mwadhani. Chigwereda
wĩtĩkio waku Mwathani nĩgetha tũhote Baba kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku tũkũgocithie. Ngai witũ ithuĩ nĩ ithuĩ weta Mwathani, nĩ ithuĩ warĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai tũke kĩgongona-inĩ gĩaku tũkũrutĩre magongona. We Baba ndũkenagio nĩ magongona ma njino marĩa warutagĩrwo nĩ Saũlũ. Baba mwega na mũtugi, tũteithie kũnyarira kĩrĩa gĩothe gĩthahu nĩgetha kĩgongona gĩaku kĩrũgame na ũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We declare the anointing of the Lord upon these dear souls, the anointing to serve, the anointing to move forward, the anointing to declare the goodness of the Lord in Jesus' mighty name. Nĩtuohorithia ngoro ici Baba, nĩtuohorithia mĩtũrĩre no Baba. Woi Mwathani macũthĩrĩrie, angĩ Mwathani ona matingĩkuhĩrĩrio nĩ tondũ nĩ maikirio kaburi-inĩ tene. Today we declare the favor of God. Mwĩtĩkĩrĩke, mwĩtĩkĩrĩke, mwĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. You are struggling with your employer. Today I declare a new relationship with your employer. I declare he will respect the anointing upon you in Jesus' mighty name. We thank you, dear Lord. We honor you, oh God. Riokia kafuri ishi Mwathani, riokia igongona ishi Jehova Ngai, riokia ngoro ishi Mwathani, rurumukia wĩra waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Sociani. Ona aya Mwathani maikarĩte thĩ, rurumukia ngoro ciao, rurumukia wĩra waku thĩinĩ wao Baba nĩgetha kĩgongona gĩaku kĩgĩe na riri. We declare the anointing of salvation on this altar in Jesus' mighty name. Yesu nitoko Oshawe Jesu Jesu ga Toromeka ga Jesu ga me yaku edena ya me ya da kogo goza mwalani. Ndamuthaitha mũtikanehithe mũkaumĩra nĩgetha thũ cianyu cionye Ngai nĩekire ũndũ. Mũkarũgama na hinya na mũdeclare niĩ ti niĩ mũronaga ira, Ngai nĩekĩte ũndũ mwerũ. Reke andũ mamenye Ngai nĩ kũrĩ ũndũ ekĩte. Mũtikanehithe, mũtikanehithe, mũtikanehithe. Anĩrĩrai matũũra-inĩ kũmenya nĩ kũrĩ Ngai wĩkĩte ũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. God bless you so much. And trust in the Lord. It is done. It is done. Angĩkorwo ndũrĩ mũhonoku, please tigo haha. Haha hena ngoro Mwathani arenda kũhonokia. Angĩkorwo ndũrĩ mũhonoku, please rũgama haha arĩa angĩ magĩikara thĩ. Angĩkorwo ndũrĩ mũhonoku, please tigo haha arĩa angĩ magĩikara thĩ. God bless you so much. Ngai witũ amũrathime na mwĩkire maũndũ merũ. Just wake them up. They are okay. In the name of the Lord. Niarariokia metorere ya ekwete akoro ya tare na yoga inyamae naramare na kerumi kaya kametana dime todo theri wa Jehova ni utomorekeire. This is all you are doing, dear Father. May all glory and honor come back into you in Jesus' mighty name. Amen. Wow. Arurukiro cio muriganĩtio mwĩre kiu nĩkĩo kiuma kiugo kĩa Ngai. And the Spirit of God was present. Our preacher, may God bless you. May your cup overflow. Thank you for blessing us. I'll make one announcement. Shalom District, you are to meet in one of the classes and not Komarok. Komarok, you go as per your original schedule. Tugushoka guthie kibindi kingi gya kuoya muhuthi
kana kuheana iheo citũ kũrĩ mwathani na tũgũtongorio nĩ Elder Buru. Praise God. Praise God again. Nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũrehe tithes. Tithers, you may come over so that we may pray. Tithers,